Wewe twende twende kai. Huko niko nyitenye. Mukayo wa mushedi ni ruo mwana wake ruatumire family ya Kenya Diaspora Media marigero irwa athi marorete mitini county ya Machakos kuria mirisio bua ugite ndegukira ringi thutha wa kwiyumia na mwana wake kwa ihinda ria miaka 23 mwana ucio aturaga komete ni thina uria wa munyitire wa kuimba mutwe na kio kieha kia mirisio bua ni mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthanda na bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩraingĩria ũgunyu wayo nyũmba na makĩria mũno harĩa mwana wake arakoma akoiga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ mwana wake tondũ matirĩ na itanda kuona amwaragĩra makũnia ona mĩrĩngĩti ya kwĩhumbĩra matirĩ. Ĩtagwo Mary Siopia. Niĩ nĩ nyonete thĩna kuma 2005 nĩ tondũ wa mwana ũyũ. Na ari anjĩrĩirie na kũimba mũtwe na ndionaga kana nĩ mũrwaru. Rĩrĩa ndatuire kuona kĩongo gĩkĩnene, rĩrĩa ndatuire kuona rĩu nĩ ndahingũka hakiri 2006 aya ngiuga Ngai, mwana wakwa nĩkĩ kĩongo gĩthiĩte na mbere na kũneneha. Niĩ ndĩ nyina wa Benati Gĩkubĩ, ndĩ Mary Siobua. Nĩ ndokĩrire ngĩingĩra marima mega na marima moru. Nĩ tondũ wa gwetha ũhonio. Nĩ ndathire na mbere o ũguo ngĩona aja. Marima mega na marima moru? Yani gũthiĩ kwago na gũthiĩ thibitarĩ. Ngĩtiga ũhoro wa wago, ngĩingĩra thibitarĩ. Nĩ ndathire na mbere, agĩthiĩ agĩthondekagwo, mũtwe ũgĩthiĩ ũnyihĩte 2008 mwana agĩthiĩ ũguo akĩremwo nĩ gũikara thĩ. Niĩ nĩ ndanjĩrĩirie mathĩna kũrarĩra, kwaga gĩa kũrĩa, kwaga nguo, nĩguo ndeyũririe Ngai, angĩkorwo matema thĩna ũyũ kweri no ndĩũri. Ngiuga wee Ngai nĩ njũĩ mahinda marĩa waheire mwana ũyũ waheire, no niĩ Mwathani kũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra nginya harĩa ũkamwoera. Nĩ ndathire na mbere tu, andũ magokaga makangĩra tũrenda tũgũteithie, ngandĩkwo ngerwo aterera thĩinĩ wa 3 hatirĩ ũndũ ndonire. Andũ magoka makanjĩra rĩu ndĩrenda rĩrĩ, tũkwandĩke tũrore kana nĩ ũgũteithĩka. Kahũrwo mbica mwana, kahũrwo mbica, kaheana marĩtwa, ngerwo eterera ndirĩ ndona ona mũndũ umĩte na thoni. Kĩra Ngai ihinda rĩaku nĩ rĩega. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjũĩ na mũciĩ ũyũ tondũ nĩ ũĩ Ngai Mwathani ũkaheaga o kĩndũ kĩnini kĩa mwana ũyũ na kĩa mũrwa maitũ. Niĩ nĩ ndathire na mbere na gwĩta Ngai, na mwana wakwa akĩremwo nĩ gũkĩra, mwana wakwa agĩtua nĩ gũkoma nginya rĩu niĩ itathire kĩbarũa ngorwo nĩ kĩaigana ngatiga ndamũhingĩra. Rĩu mwana ũrĩa ndehokete warĩ ikanga nĩ arakuire mwaka ũcio ũrathirire, nĩ woyo ndikĩte haha. Ngĩra Ngai niĩ nĩ njũĩ na ndigagũ, nĩ njũĩ ndũkandiganĩria Ngai baba. Tara kuma harĩa ndĩte thĩna baba, angĩkorwo nguo ndĩrahũra ngamĩeterera, yarega kũniara ngamĩkĩra ĩna maĩ. O Msamaria mwema akauma na kũu akarehe ona ngorwo nĩ kiro kĩmwe kĩa mũtu ngarugĩra mwana. Ngauga niĩ ingĩaga hatirĩ na thĩna, ona ngorwo nĩ kamũtu kanini tũkaruga cũrũ. Rĩu to ũmũthĩ tũtinanyua ata cai, na ndera akaiga nĩ njũĩ. Na nginya hau ngũikara mahũrũ-inĩ maku Mwathani, ngĩgwĩtaga Mwathani nginya rĩrĩa ũga ũkũka ũkũhĩrĩrie. Niĩ rĩu ũtaumire na thome ũgoka ũkauga Ngai tanyita kamũtĩ gaka ũrugĩre mwana ũyũ, kana mũndũ akĩanjĩre Ngai ũrĩme gĩkĩ kĩa 100 kana kĩa 50 gũtiga ndahingĩra mwana ũcio nyũmba. Ngauga niĩ heaga hinya
wake barua kaigana ngarima ngacoka guko muci ngamungetie ngacoka rĩngĩ ngathiĩ nganina ngoka ngagũra mũtu niĩ nĩ nyonete thĩna ũrĩa wĩtagwo thĩna na ngauga ũmĩrĩrio nĩ mwega kanini nĩ kega gũkĩra kĩndũ kĩnene na kuma rĩrĩa mwana ũyũ ndamũheirwo na angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ angĩmũteire rĩu rĩ niĩ njugaga atĩrĩrĩ kwĩhumba tiguo kũmenyeka ona ũngĩthiĩ na ndanga rĩ na ũkorwo wĩna thayũ nĩ kĩndũ kĩ bata niĩ nĩ njikarĩte haha kwa mami mwana ũyũ ndamũgĩire ndauma kwa mũthuri bahati mbaya na ngiuga mwana ũcio ndingĩmũte ngũthiĩ na mbere nake na kũmũrera na mathĩna macio mothe wanjĩtĩra kĩbarũa kangĩkorwo nĩ kĩa nguo ngahũra tũkona mũtu nduma hau rĩ ndwamũhe gacati ndwamũhe kamũrengeti kana ngorwo na magana merĩ ngaiganĩra niĩ ndaugire we ngai hĩndĩ ĩrĩa ngai nĩrĩo rĩega nĩ njũĩ nĩ ngateithĩka mũthenya ũmwe tondũ kwandĩkwo kũrĩa nyandĩkĩtwo ndirĩ ndona mũndũ acokete na thutha mwana ũyũ ahũthagĩra pampers ĩĩ ta rĩrĩa rĩu wiki ĩno ĩrathirire nĩ twarĩire thũkũma nĩ aharirwo ndimwĩkĩraga ndangari skati ta ĩno ngamĩtarũra ngamwoha arega kũharwo rĩ ngamwĩkĩra thiruarĩ wona anyitĩka akegutha kũnyitĩka atĩa rĩu rĩrĩa ndamũthire thibitarĩ ngĩrwo nĩ marĩria nani na mĩaka ĩnana nĩ gũthira niĩ ndionire gĩthira hĩndĩ ĩrĩa anyitĩka nĩ marĩria nĩ acoka akanyitĩka rĩu agakorwo mũhiũ akegutha wanyita 5 minutes ũndũ ũcio ũgathira ngamũhe ndawa nĩgetha ahote gũcoka ĩthĩ twĩrĩ o mũthenya hwainĩ hwainĩ koguo mwana ũyũ e ũguo arĩ nĩ abataraga ndawa cia kũnyua na wona rĩrĩa ciathira atanyuĩte akoragwo na thĩna mũingĩ mũno na ndionaga toro na hĩndĩ ĩyo ngamũnyita gwathiĩ gũkĩa ndĩmũnyitĩte na ũndũ ũcio ũgathira angorwo nĩ ũtukũ anyitĩka na ndirĩ ngeta ngai hau ũguo twamũkora hau nĩguo akomaga ĩĩ akoragwo hau niĩ ndangorwo nĩ kumaga rĩ ngekĩra kuburi tondũ niĩ ndonire ndingĩhota gwĩta mũndũ atĩ ndĩmwĩre ndorera haca haca ndawa ũyũ ũkũmwĩka atĩa niĩ ngiuga eke ndĩmũtigaga hau ndaga tũgaikara haha nginya mũthenya mũgima ũgathiĩ gũtuka rĩu niĩ nĩ ndĩrenda ũteithio kuma kũrĩ ũrĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ wa kũnyua ndawa na pampers nĩũndũ rĩrĩa atua kũharwo nĩ nyonaga thĩna mũingĩ ngatua ngathiĩ ngoya skati ngatarũra ngamwoha nĩgetha ateithĩke na ciathira akanjĩrĩria kwĩharĩra niĩ ndĩna thĩna mũingĩ nĩ ndehoya harĩa ũrĩ na ndaturia maru ndagũthaitha angĩkorwo no ũhote kũndeithia igũrũ wa mwana ũyũ ndakwĩra ũndeithie ta wĩ mwana wakwa na wanina kũndeithia ngai nĩ egũkũhe thikũ nyingĩ mũno rĩu niĩ tondũ niĩ nĩ ndagire ũhoti rĩ niĩ ngĩikara nake nyũmba ngathiĩ na mbere na kũmũgarũra na kũmũhe irio niĩ ngiuga we mwathani niĩ ndirĩ na ũhoti we ngai reke thiĩ na mbere na gũgũthondekera kĩũmbe gĩaku tondũ ndirĩ na ũhoti ũngĩ wa kũmũheaga ndawa hau nginyĩte niĩ no kĩeha kĩa mwana ũyũ tondũ ndirĩ na kĩ kana kĩ nĩ kwagĩrwo nĩ pampers tondũ ndirĩ na ũhoti ũngĩ na kwagĩrwo nĩ gĩa kũrĩa gũtũraga ndĩmũgarũraga haha thĩ akomaga thĩ inyuĩ no mũhote kũndeithia no njigue njiganĩire na ngenete thĩna wa pampers na ndawa na mwana ũcio ndahotaga gũthiĩ nĩ mathĩna marĩa meho ma magũrũ niĩ nĩ njiguaga ndĩna thĩna mũingĩ wa mwana ũyũ angĩkorwo no ndĩramũgarũra na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ararema kũmwoya e haha thĩ niĩ nĩ ndamwĩhoya
Rĩu mwana ũcio warora harĩa akomaga nĩ maĩ nĩ marahĩtũka, nĩ ndoro-inĩ, ndarĩ gĩtanda, ndarĩ kĩ, nginya ngaigua nĩ ndathĩna. Ngwĩhoya harĩa mũrĩ thĩiniĩ wa mwana ũyũ wakwa, atũraga akomaga handũ horu thĩ, ndarĩ gĩtanda na ndarĩ mattress na ndarĩ mũrengeti, harĩa arakoma he maĩ nĩ marahĩtũka. Ndamwĩhoya kana no mũndeithie thĩiniĩ wa mwana ũyũ wakwa, na mũndeithie na kaũcera, ahotage kwĩikarĩra ngamũruta nja akanogoga, tondũ atũraga akomete mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 23 akomete atarĩ etĩra. Namba yakwa ya thimũ-inĩ nĩ 0758 79 37 30. Mary Siombura. Nĩnjũĩ wega marĩa ũragerera nĩ maritũ na makũgĩta hinya, no wega nĩ atĩ ũrĩa wagwĩtire nĩ mwĩhokeku ndaga gũtiga. Kĩrĩro gĩaku, kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyĩte mũico. Rũcinĩ rwaku, rũcinĩ rwaku nĩrwathererũka. Ta rora, rora irathimo yaya kũigĩire. Mũrũ na mwarĩ arahũkana ũcaa.